Nĩ mbica cia indo iria ihithũkirio kiroko kia ũmũthĩ nĩ maabitha a borithi nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ekũĩrwo aya. Kũringana na OCPD wa Gĩthũngũri Mary Kaimenyi, mwĩkũĩrwo ũyũ anyitirwo nĩ mũingĩ na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri thutha wake gũkorererwo marĩ na aruna ake makĩgeria gũbunja ngari ĩmwe taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Gari yake ilikuwa inavunjwa na wezi ambao ni vijana tu wadogo, na kupitia kwa usaidizi wa wananchi waliweza kushika mmoja wa hao wezi, ambapo hawakuwa wameweza kufaulu kuingia katika hiyo gari, lakini walikuwa wanajaribu kufunja. Kaimenyi ugite imwe cia indo iria mahithũkirie nĩ uniformu cia jeshi na maabitha borithi, mũcinga wa maheni, tũhiũ iria irekũĩrwo gũkorwo ikĩhũthĩrwo gũtabania wĩici, oro ũndũ ũmwe na indo cia wĩici iria nĩ ma-TV, thimũ hamwe na indo ingĩ. Simu tuliweza kupata mingi za kila aina, ambazo zingine ni mzuri, zingine zimeharibiwa, ambazo zimetolewa batteries. Tuliweza kupata pia televisheni kadhaa ambazo pia najua zimetoka zimeibiwa kutoka kwa wananchi. Tuliweza kupata baadhi ya sare za kijeshi za maafisa wa polisi ambazo hao watu wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kunyanyasa wananchi. Agĩtũgĩria mũingĩ wa Gĩthũngũri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na maabitha borithi, Kaimenyi nĩ ũrĩtie arĩ indo ciao ciyĩtwo gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri nĩguo gũkũrana imwe cia indo iria ihithũkirio. Tunaomba kwamba wananchi waweze kujitokelezea ndiposa waweze kuzitambua kama ni zile vitu ambazo wameweza kupoteza kwa majambazi. Ihinda-inĩ oro rĩu augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na ekũĩrwo arĩa mahotire gwĩthara na kuga matikũhurũka nginyanagia matigĩrĩre nĩ mang'ethanĩra na ekũĩrwo arĩa othe makoretwo makinyamaria mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte cia Gĩthũngũri. Naendelea kutia juhudi za kuwatafuta ndiposa tukaweze kuwapeleka mbele ya koti, sheria ikapate kuchukua mkondo wake. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.